Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ twetĩkĩrio nĩ mwene hinya, nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene thayũ, ona mwene gĩkeno, gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na programs citũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwega na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe
nigetha tũranie ũguo ngĩ nĩ atĩa. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai wa mwena wakwa, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai kĩgongona-inĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai ũruti-inĩ wothe wa wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Ũguo nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa twagomana ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na twagomana nogetha twarie kiugo gĩaku, twarie mũgambo waku na twarie wĩhokeku waku. Nĩ tũkũgiginyana o nginya rĩrĩa tũrĩhutia karũrigi. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na mahinda igayagwo nĩ mwathani, nako kahoma gagakorwo ge kaingĩ mũno, no Ngai nĩ akĩhotanĩte, tondũ ngwĩciria heho ĩronire kũrĩkia naniĩ nĩgetha ĩgĩthira ndikoime ũguo na Ngai akĩrĩ o mũtugi. Na tondũ rĩera nĩ rĩa mwathani, mĩĩrĩ ĩno nĩ Ngai ũmĩmenyagĩrĩra, ũguo na rĩrĩa wĩna hinya ĩra Ngai nĩ thengio, rĩrĩa wona wĩna ũhoti wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai ũtũmaga mekĩke. Tũkoretwo wĩra-inĩ mũritũ na tũgagĩkorwo tũkĩrĩ nja mahinda maingĩ na heho nyingĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũthingu. Saturday gwĩtũ kũndũ tũikarire heho-inĩ mũno, na nĩ heho biũ biũ biũ, kaigua kamwĩrĩ nĩ kaganda, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩ njũĩ mwĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, no ngĩikagia maitho ngakĩona repeat ũrĩa ĩrathiĩ, na ngagĩcoka mũhera nĩ kũrĩa ĩkoretwo ĩtegũcokerwo kuma hĩndĩ yacokerirwo, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Maũndũ mothe no mekũgacĩra na nĩ megũikara ũrĩa bangĩte, matigũikara ũrĩa mũbangĩte, nĩ ũrĩa bangĩte. Na nĩ njũĩ wĩra wothe nĩ ũkũgacĩra kwa hinya wa mwathani na kwa hinya wa Ngai, na nĩ nginya ũngĩrutĩka nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ wĩra wake. Mwathani amũrathime mũno. Inyuĩ na inyuĩ mũhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Nĩ tuma na inyuĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network na twagĩthoma o kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngũmenyaga no ngũingĩra mathaa maya ma thaa 4, tondũ ũguo nĩguo mũbango gũkorwo ũhana. Kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩgakorwo ĩrĩ repeat, kuma thaa 4 ngakorwo ngĩingĩra live hamwe na arĩa Ngai witũ egũkorwo amũrĩte na athurĩte, tondũ rekei ndĩmwĩre wĩra nĩ mũritũ na nĩ mũingĩ, na nĩ njiguaga wega rĩrĩa tũraranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe, na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Inyuĩ mũhana atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? No anga mũgĩtete kĩoneki na no anga mũkiumĩte ũira-inĩ wa kuga Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia? Niĩ ndiumĩte ũira-inĩ, niĩ ndĩna thayũ, ndĩna gĩkeno, na Jesu nĩ mũrĩithi. Ona kahoma kanjikarĩra, na rĩngĩ nĩ ndĩrogaga na kũnyua tũindo tũhehu. Nĩ nyendete tũindo tũhehu mũno mũno. Ngwĩciria ona niĩ no niĩ ndĩikagia irima, na nĩ ngũhonoka mwena ũcio wa kũnyua indo hehu, na ngũhonoka piũ rĩu seriously, tondũ no niĩ ndĩreyumisha. Hau mũhoere mũno, ĩyo nĩ prayer request.
nĩ ndoragio mũno nĩ indo hehu na nĩ nyendete indo hehu mũno. Ũguo akorwo nĩ prayer request Ngai akĩmũrathime akorwo nĩ mũgũkĩhoera mwena ũcio na Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ndakena ndamuona na ndona mũkiuga mũrĩ ona thayũ. Nĩ ndona Lois Ndamaio akiuga na thayũ, George Kiari akiuga na thayũ, Waithĩra akiuga na thayũ, na Ngai amũrathime inyuothe. Nĩ Mũndĩritũ, Mary Njeri, Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena ndamuona na Ngai amũrathime inyuothe nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa wĩra ũrĩa atũhete. Twatiganĩrĩire nawe tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 19, na ndikwenda gũtema rĩgu tondũ mbara no nyingĩ, ũritũ no mũingĩ, na no nyende tũkorwo tũimĩrania gĩkũnjo gĩkĩ, no nyende tũkorwo twarĩkĩrĩria wega Kũguũrĩrio, na gũtirĩ ibuku rĩrũĩtwo narĩo ta rĩrĩ, gũtirĩ ibuku rĩrũĩtwo narĩo ta rĩa Jeremia. Ũguo nĩ njũĩ mwĩna ũira wa maũndũ macio, tondũ mũthomere wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio no wĩcirie nĩ Bible ng'ima tũthomete, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. No nĩ ndĩrakenio na thikũ ici itanaingĩra nĩ harĩ andũ manyandĩkĩire message marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, makanjũragia ũrĩ ho bishop, hĩndĩ ho nĩkĩ kĩũru, nĩ kahoma-ĩ. No kona mũndũ nĩ agĩtũma tũtimũ na ũngĩ karimaũ nĩ karinaga kĩrĩa kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, na ngũkwĩra ũguo tondũ nĩ ngwendete. Andũ aitũ, andũ a Mwathani, we tũnyitanagĩra nawe mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Rekei tũcenjie muonere wa maũndũ, mwarĩrie na mwĩhumbĩre. Kũrĩ wĩra Ngai ekũruta igũrũ rĩaku, wĩ o kũigua, wĩ o kũnyita na wĩ o gwathĩka. Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa taranda iria ciathikirwo tĩri-inĩ. Taranda ĩyo yonekete na thĩna, mũkũhei ti wĩra ũngĩagĩte angĩrutithia taranda ĩyo, no ngombo ĩno njaganu ĩgĩthika taranda tĩri-inĩ. Na nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio ma taranda meha, nĩmo ngũthomaga ngĩũka kũingĩra. Nĩ harĩ na taranda ũhetwo no ndũramĩrutithia wĩra. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũyũ wahithire taranda yake tĩri-inĩ. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũyũ mwaria gũnĩ, mwaria ũru, kuga we wĩ mwathi ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte, wĩ mũndũ mwĩĩ mũno. Kwĩna taranda-ĩ igwĩkĩrwo hinya, igwĩkĩrwo ũhoti nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ga taranda ici, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ngwenda wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ kũrĩ hinya mũnini wĩna andũ arĩa marathaka na kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũtunywo wongererwo kũrĩ arĩa mena hinya wa ũthingu na ũtheru. Kũrĩ andũ megũcenjerio gatani mũthemba mwega. Tareke tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio ĩno 19, tũthome kamũra-inĩ ga 8. Ndĩrakwĩrire ĩno ndũkamake tũgũkora nĩ thirire ũguo. Taingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19, ũcoke ũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno na ũhoro mũhithe mũno, na rĩrĩa Ngai ekũnguũragĩria ũhoro wa taranda, nĩ ndona nĩ mwahe maandĩko macio nĩ Mathayo 25:14. Ngai akũrathime George Kiari. Nĩ tũkũrora maandĩko macio tondũ gĩthomo kĩa thaa 4 tũtirĩkoragwo na ihenya, na ndĩtigagĩrĩra ona wacũnga nĩ wokĩra ũkambĩrĩria harĩa tũgũtigĩire. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo.
Tereke guthomere kuguririo 19 verse 8 nigetha njoke ngwire revelation iria iho iheanitwo ni Ngai witu. Mwathani arogocwo na muguragie Mathayo 25:14 hau twahe ni George turore kaneho to ni guthomete kiria kingi ibuku-ini ringi. Nake agitikirio ehumbe nguo cia tama wa gatani uria mwega muno mukengu. Nuyu wetikirio ehumbe nguo cia gatani muthemba uria mwega mukengu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Mutheru amutama ucio mwega wa gatani niguo ciiko cia uthingu. Onyite muno ciiko cia uthingu iria cia andu aria amure. Ngai ekundeithagia ni kuri na nguo ikwihumbo na ndakenera undu uyu muno na ndera Ngai ni thengio tondu ona mwanyu tutari twa miti nao na tutari tuonana nao ona tutari twagia thigikaro na ona tutari twageithania nao na moko nyonire mahumbitwo gatani muthemba uyu mwega ati ni ndamongerera nguo ya iguru nigetha nguo iyo ithiini yawe thakare nayo tarande no ndamahumba ituike yokengu munene na wandike handu ituike yokengu munene na ya riri muingi nigetha mahote gutwikania. Bwana asifiwe sana. Ni kuri Ngai ugucenjia maundu iguru ria muturire na muikarire waku na ni kuri na Ngai ugukuhumba nguo gatani muthemba mwega tondu wi mwamure. Na nguo ino ndukuhumbwo nigetha uthie ndacine nayo. Nguo ino ndurahumbwo nigetha witie nayo, urahumbwo nigetha uthie na mbere na kuthara mioyo na kwariria mioyo na kuguciriria andu uthamaki-ini wa Ngai uria uri hinya. Bwana asifiwe sana. Producer andika kuguririo 19 verse 8 to 18 nego cenjia. Ngai witu ni mwihokeku. Kuguririo 19 verse 8 ni kuri na andu amwe aitu metikiritwo ni uthamaki wa iguru. Ni kuri andu metikiritwo na makaigwo gikiro kia iguru muno tondu matihithite taranda ciao tiri-ini. Ukengu wa nguo ino ni ukuonekana, ugemu wa nguo ino ni ukuonekana ariu na aria ithe witu na ni gutuma wongererwo ingi negi. Ngai witu aroguteithia muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana. Nigwiciragia uhoro wa utheru wa tama ucio mwega uria nyonire Ngai aigireire iguru ria andu ake. Ndona tama uyu ti wa itheru guthurwo no gatwika wi mwamure wa mundu uria wina kawitikio kanini gutunywo kanengero mundu uria wina taranda nyinyi agatunywa kanengero uria wina taranda nyingi. Ndona uhoro ucio ni ukubatara uhoro wa mahoya tondu ndungitaukika ni mundu wina mwiri na thakame, ndungitaukika ni mundu toimiranitie ngoro na Ngai. Ni kuri na nguo ingi mukuhumbwo, ni kuri na ruri rungi mugwikirwo, ni kuri na hinya ungi ukuongerereka iguru rianyu, ni kuri na utheru ungi no kengu ungi ukuonekana iguru rianyu. Na iguru ritu ithui turugamite wega kiugo-ini kia Ngai, no nayo bara ni kurituha, ruo ni rukuingiha, igenyo ni ikubacirirwo icokaniririo, kuharaganio Saitani ni hariirie kuhuruja na kuharagania, no ni tondu wari amura riria twamuritwo ni Ngai, ni tondu wa utugi wa Ngai witu
Micemanio yothe ngiikarwo thĩ nerĩa ikarĩtwo thĩ nĩmĩone nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩmĩorote nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũru wothe ũrĩa tũtungĩirie ta matu nĩ tondũ wa inyuĩ na niĩ hamwe na inyuĩ na andũ arĩa angĩ kuongererwo ũkengu wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ egĩtĩ-inĩ. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, mũndũ wa kũnyita nĩ anyite. Thĩ ĩno nĩ ndũrũ, thĩ ĩno ĩna ruo na ũtheru ũyũ, thĩ ĩno ĩna thĩna na gatani mũthemba ũrĩa mwega, ũyũ ũkũhumbwo andũ arĩa metĩkĩtie na andũ arĩa mendete Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ciĩko ciaku nĩcio igũtũma ũhumbwo nguo njerũ. Ũthingu waku nĩguo gũtũma ũhumbwo nguo njerũ. No nawe wĩharĩrie. Nĩ hĩndĩ ũkuona njũĩ iria ciĩragwo itigakũrindania na maitho. Nĩ hĩndĩ ũkuona ũgĩkuo kĩndaya nĩ araika Ngai, ndũkae kũgwa ithukĩ-inĩ kana marima-inĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkũhinga maitho-inĩ maku wĩroreire. Ũtugi wa Ngai ũkũhinga maitho-inĩ maku wĩroreire, tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhumbwo nguo ĩngĩ. Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa taranda, nĩ ngwĩciragia ũhoro ũcio mũno. Na ngona taranda ĩrĩa ĩrabatarania mahinda marĩa tũrĩ nĩ kuongererwo ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Na ũngĩkorwo wĩna gathirĩ ka mũndũ thiĩ ũrĩhe. Ũngĩkorwo wĩna gathirĩ wĩra-inĩ wa Ngai thiĩ ũrĩhe. Ũngĩkorwo wĩna pledge ya mohiki kana ya mathiko thiĩ ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Nĩngũcokera rĩngĩ. Ũngĩkorwo wĩna gathirĩ ka mũndũ na mũtikarĩte mũkaiguithania wega, thiĩ ũrĩhe. Ũngĩkorwo wĩna ka pledge handũ na ndũrutĩte, rĩkia kũrĩha. Ũngĩkorwo wĩna pledge ya kanitha kana wĩna gathirĩ ga kanitha, thiĩ ũrĩhe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Mathayo, na ũnjĩra nĩ page cigana. Twambe tũrore rĩrĩa George Kelly thĩinĩ wa version ya Mathayo 25 verse 14. Ndĩmwĩre ũguo ũngĩ na ndũkahumbĩre kũguũrĩrio, ndũkae kũmĩhumbĩka ona hanini, na ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ Ngai. Mathayo cigana 25:14. Mathayo, Mariko, Luka, Johana, tũmwaro Makorinitho wa mbere wa kerĩ. Maina karwĩmbo kau. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 25:14, ketũthome ĩno ona nĩ tarĩirie wega na nĩ ngũmĩthomete ibuku-inĩ rĩa Luka. Nĩ ũndũ gũkahana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni, agĩĩta ngombo ciake, agĩcina indo ciake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Akĩne ĩmwe yacio taranda 5, na ĩngĩ taranda 2, na ĩngĩ taranda 1. O ngombo kũringana na ũhoti wayo agĩgĩthiĩ ũgeni. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ 5. Rũrũ nĩ rũgano tũĩ wega.
nayo ĩrĩa yaneirwo igĩrĩ ĩgĩka o taguo ĩkĩona ingĩ igĩrĩ. Ugai ameni. No ĩrĩa yaneirwo ĩmwe ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Ũrĩa wenjeirwo irima ũmũthĩ ũgathikwo. Thakame ĩrĩa yenjeirwo irima ũmũthĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ andũ manengerirwo iheo nĩ Ngai marĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, no rĩu mariugo-inĩ na ũragũri-inĩ makĩhitha taranda. Taranda ĩno nĩ gũtunyanwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũkĩũhumbwo, ũkĩonengerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrwo gatani mũthemba mwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũmenyo wa Ngai witũ. Tareke ngũthomere ũigue na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. No ĩrĩa yaneirwo ĩmwe ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩwaneire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5. Ugai ameni. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Ũhoro wa kwĩhokeka na indo cia Ngai, rekei twĩhokeke na indo cia Ngai. Ũhoro wa kwĩhokeka na wĩra wa Ngai, rekei twĩhokeke na wĩra wa Ngai. Tarĩu nĩngenaga nĩ ũrĩa mwĩhokekaga ona rĩrĩa repeat ĩraripitwo kana rĩrĩa kũraripitwo rĩrĩa tũtarĩ live, ũrĩa mwĩhokekaga kũingĩra woro-inĩ. Ĩyo nĩ taranda wonjorithagia. Haya, Bwana asifiwe sana. Nĩwĩhokekete, sorry, twĩra-inĩ akaigana. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete, reke tũcokere raini ya 20. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩwaheire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5. Mwathani arogocwo mũno. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Bwana asifiwe sana. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2, onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩwaheire taranda 2, atĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 2. Uga ameni. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Bwana asifiwe sana. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandire, na ũcokagĩrĩria kũrĩa ũtahurire. Ngĩgĩtigĩra, ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru, ĩrĩa ĩngĩ kugaga, we ngombo ĩno njaganu, na ngũtarũ, ngombo ĩno njũru, na ngũtarũ, nĩ woĩ, na ngũtaru, sorry, we ngombo ĩno njũru na ngũtaru, atĩ nĩ woĩ atĩ nĩngethaga kũrĩa itahandire,
na ngacokereria kuria itahurire ndera twambe tukinyie hau we ngombo ino ngutaru tajiragia atiriri ari na reithe witu ni andu igana mahetwo kiheo gia guthoma kirikaniro ihinda-ini riria tukoretwo tugithoma kiugo kia Ngai ni andu igana mahetwo na marathimitwo na hinya wa roho mutheru roho wa ugi roho wa umenyo na roho wa utauku ati riu no hote kuguria Biblia uguo no thomere andu ni kuri na tarado hetwo na tarada ino ireririria tu o muoyo umwe ireririria tu o mioyo iri ireririria tu o mioyo etano umeingirie uthamaki-ini wa Ngai umeingirie kiugo-ini kia Ngai kaundu kau winako kanini kau umenyete ni kunengerwo unengeretwo ni mwathani witu Jesu Kristo na tondu ni akunengerete ihinda ria kurio kiuria tondu guthoma ni thomete na ni umenyete ri na ni utaukitwo ri ni atia wikite na githomo giki uthomete kia Biblia ni atia wikite na mahoya-ini ma hwaini ni atia wikite na mahoya ma rucini ni atia wikite nigetha ikinye handu tarada ici cionganirirwo nguwe no cenjerio no nginya ukorwo hari undu hari ikinya ukinyite na hari undu wonjorithitie uthamaki-ini wa Ngai hari undu wongereire uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukahane ngombo ino yathikire tarada yayo tiri-ini ikiuga ni ndoi we wi mundu mwi ngetigira ngithie ngimihanda na kuu tiri-ini ngimithika tiri-ini tiga kunyitanira na ngombo ici njaganu aya manetwo tarada cia uini maina maria mahuna makiriganirwo riu mambiriirie guthika tarada cia tiri-ini tiga kunyitanira na aria mahetwo iheo cia kuhonania na aria mahetwo iheo cia urutani maria mahuna makiriganirwo ni Ngai undu ucio ni ugwitio ume moko-ini mao undu ucio ni megwitio iheo icio inengerwo aria macibataire tondu kuri andu macibataire Ngai ni egugucenjeria nguo ya uthingu no theru Ngai ni egugucenjeria nguo ya urutani Ngai ni egugucenjeria nguo ya uheani tondu ni Ngai kiria umbikite tiri-ini gitieteithia no kiria wonjorithitie ni giguteithia tiga kumbika kiugo kia Ngai tiri-ini tiga kumbika urutani ucio winaguo na wi munyinyi tiri-ini tondu ihinda ni ria kinya na ihinda ni ikinyu na unjigue Ngai ahumbe andu gatani muthemba uria mwega na humbe andu aria amure mwathani arogocwo na aria amure mekuoneka ku ni aria monjorithitie tarada mategwitigira ni aria monjorithitie iheo cia wira wa Ngai mategwitigira kiugo kiu uhetwo gia kwaria ndagika 5 ni kiiganu no kigarura mioyo na no kionjorithie mioyo uthamaki-ini wa Ngai kiugo kiu uhetwo gia kwaria ndagika 2 tiga kumaka no tiga kuinaina no kionjorithie na kione mioyo iri ingire uthamaki-ini wa Ngai riri ni ihinda ria kwaga gwitigira we muru na mwari wa ithe witu tondu ni urorete kugarurirwo nguo ya uhonokio ni urorete kuongererwo wira ungi muingi ni urorete kuongererwo wira ungi muingi tondu ni wonjorithitie kiria kinyinyi wi nakio ni wonjorithitie kanyamu karia nengeretwo kanini Ngai witu arondeithia na guteithie riri nirio ihinda riria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno anyararitwo muno ni andu we tiga kumunyarara ona tiga guthikiriria aria maramunyarara tiga guthikiriria aria maramuthura tiga guthikiriria aria maramumena we thie na mbere na kuonjorithia tarada yaku ya urutani thie na mbere na kuonjorithia kiugo kiria Ngai ekirite thiini waku thie na mbere na kurutana kiugo kiria Ngai akunengerete urutane ndi tarada nyinyi muno na ndironeka ta ikiene no ikiene maitho-ini mothamaki wa Ngai tarada no ina bata muno maitho-ini ma mwathi mwene we uguo ri ni ihinda ikinyu ngwire na nguririkanie na ngutindirire hau muno ngwire muno na ngwire ringi ati ni ukugarurirwo nguo yaku ya uhonokio
Uri urahunjia umuthi tiguo kahunjia rucio. Uri urahoyanira umuthi tiguo kahoyanira rucio. Uri urariria kanitha wa Ngai umuthi tiguo kamariria rucio. Tondu taranda cia wira wa Ngai ni wonjorithitie na ni ikuongerereka. Kwaya gukorwo waragio gitondoiraga, gutondoira ni gwakinya muthia. Kwaya gukorwo waragio gistamaga ta Musa, ona wonaga totangitumwo uhoro ucio ni wakinya muthia. Ngai akurunga rurimi rwaku tondu niwe urakuhumba nguo ya gutuma uiguike. Niwe urakuhumba gatani muthemba uria mwega iria gutuma uiguike. Muriu na mwari wa ithe witu, tiga kuigua kiinaina, tiga kuigua kimaka. Menya ni taranda onengeretwo ya kumenya tu Jesu ni mwathani, ya kumenya tu Jesu ni muhonokia. Iyo ni taranda onengeretwo na ni gutuma wongererwo taranda ingi. Neno taranda ndirari uhoro wayo muhandi kana muheani wa taranda ici. Muhandi akoragwo ari muhuri wa mbegu. Mbegu tondu ni ihuritwo, muhandi tondu ni ahandite, ariu na aria ithe witu aria amure na aria thure kuna nio mekugetha na nio mekuhumbwo gatani muthemba uria mwega tondu nio mamureirwo ireithia na magetha maya ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tareke ngwire gutiri undu wi bata ndagika-ini no na ithaa riri ta kugarura ngoro imwe tu, ta kugarura muoyo umwe tu, ta kugarura muoyo na kana ni wa kahii kana ni wa kairitu, ona kana ni wa mwanake, ona kana ni wa muiritu kana wa muthuri kana wa mutumia. Ugarure uingirio thamaki-ini. Iyo ni taranda na ndona mehitha tiri-ini. Ni ukuhumbwo nguo cia andu aria amure, ni ukwihokerwo undu ungi wina hinya gukira uguo. Na Ngai witu ni gucaria aracaria, itikira kuonekana. Ngai wakwa ni gucaria aracaria, reke njitikire kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu uyu ni ndiciragia uhoro wa muheani wa mbeca ici, na ngeciria uhoro wa andu aria mahetwo. Tareke tutue umuthi uyu taranda ari kiheo. Ni iheo cigana citiri-ini cionuhitwo ni iheo iria ingi? Ni iheo cigana ithikitwo cie mbirira-ini? Ni iheo cigana atia ithikitwo tiri-ini ariu na ithe witu na mwene cio aciheanite na ngatho? Mundu uyu wahetwo taranda imwe ri niki ahakanite nakio? Ugai hatiri kindu wakanite nakio. Ahetwo taranda niki? Githi nduhetwo taranda muthenya wa umuthi? Githi nduhetwo kiheo? Ni ukwenda gucenjerio mwihumbire ucio wihumbaga wa kihonoko? Onjorithia taranda iyo winayo nyinyi ni tondu mwathi waku ni abataritio ni uruti wa wira waku, ni abataritio ni kwirutaniria gwaku, ni abataritio ni gweterera gwaku na gukiririria gwaku. Uthingu no theru uige mbere nigetha igutongorie wira-ini wa Ngai. Ngai ni atuteithie na tuhotanire maundu-ini mothe. Ngai ni atutigithukanie na bara ciothe cia thi cia muhuro wa riua. Na aria othe mathikite taranda ciao, tondu ni hokaga mundu agakwira ni ndahoyaga, ona kwi hindi ndahoyagira arwaru makahona. Taranda iyo igithie ku? Kwi hindi twahunjagia kiugo kia Ngai no tutihunjagia ta uria twahunjagia. Uhunjio ucio wathire ku? Warekirio thikwo na tiri niki? Kwi hindi twathiururukaga mathibitari tugathi tukihoyagira arwaru, tugathi tukimaheaga marigu, tukimaheaga matunda, arafu wira ucio ugithie ku? Tiga guthika taranda iyo hetwo ni Ngai. Arahoka muru na mwari wa ithe witu, na ni ngumutuma muno inyu muri mabururi ma nanja. Nyitanai na muthiururuke mathibitari maria mamurigiceirie. Moko manyu Ngai araria na mugambo munene, ni amatuite thibitari na ni amekirite hinya. Nyitanai muri andu eri atatu ana atano, mukaingira thibitari mugathie mukahoyanira, mwina hinya na wathani wa Ngai, na ndimuhete authority na kaba iria gutuma mutwikanie ireti-ini icio cia nduma, tondu kwina taranda muhetwo cia kuhoera arwaru no muticitaukitwo, mutiracierewa wega,
no muthenya wa umuthi ndukae kuhitha taranda oneriku ni kuri taranda uhetwo ya kwariria andu mugambo wa Ngai ndukae gwitigira thie wariria andu aria meitanda-ini mugambo wa Ngai thie wariria andu aria marwarite me ICU kiugo kia Ngai kiugo kiu Ngai ni egugikira hinya andu acio moime macini-ini uguo ni ihinda ria mundu kuonjorithia kiria ari nakio na ni ihinda ria andu a Ngai aria manengeretwo iheo cia Ngai kurutithia wira uria kwagiriire ona aria mari bururi-ini wa Kenya nyitanai andu ana 3 ana 5 muthiuruke mathibitari mothe muthie mukiraga andu acio Jesu ni mwathani ni turahoire na mwalimu umwe wa haha Ruiru na ni mucirika wa kuria Njatha-ini na kijira we niigwa ena murigo oke ndimurathime athia akahoere arwaru na uirokire naguo Sunday akijira andu aria othe ndahoeire kuria guothe ndaingirire wodi-ini andu acio othe ni maheirwo rutha na ni mahonire ni ihinda ria gutumwo na ni ihinda ria gutumika ni uira munene muno na ni uhoro muritu muno hagiuka muthuri ungi o Sunday iho yariho akijira ni ndiraigwa ndina kipawa gia guthiururuka mathibitari na gwambiriria na thibitari ya Kiambu ngimwira thie na ni ndakurathima na ni ndakwihokera undu ucio weririria thie hoere andu thie tungate andu akijira matina honai no ni kwahonoka andu ana wodi-ini ngimwira kuu ni kuhona mwathani erogocwo kuhonoka Ngai witu ahonokanagia na akahonania ni tondu niguo ibuku ria Johana riroiga Ngai uyu ni mwihokeku oe kuhonia na ni oe kuhonokia ahonokanagia na akahonania uguo niguo Johana yugite Johana Injili John the Gospel Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguetha arahukai tigai kugonderera na taranda icio mwena cio ni hinda ria gukinya ikinya ria mbere nigetha Ngai oime makinya manyu thutha ni hinda ria gukinya makinya meri Ngai oime makinya macio meri manyu thutha ni hinda ria gukinya makinya matano kana maria ukuhotithio ni Ngai ikinya ria witikio nirio Ngai etereire kuona ugikinyukia na Ngai witu ni ekumuhotanira muno na Ngai ni egwika maundu mega ni kuri na taranda uhetwo taranda eno itikira kumirutithia wira ni kuri na mugambo uiguite ucio ni taranda iyo ni taranda ni kuri na maundu wonete Ngai agika iyo ni taranda nionjorithie wina uira ati ni wonete Ngai agika maundu wina uira ati Ngai ni ahonanagia wina uira ati Ngai ni ariukagia wina uira ati Ngai uyu ni ahonokanagia na Ngai uyu ndacenjagia ona kana akagaruruka hinya wa Ngai witu roge iguru rianyu utorania wa Ngai witu roge iguru rianyu ndirenda kumwira ndi kigongona-ini kia Ngai taranda ni munengeretwo ni makinya mutare murakinya maguthie kuonjorithia taranda ici na mwahota kwaga kuonjorithia ni tondu wa guoya tigai gwitigira onjorithiai o kiria mundu ari nakio twaririria uthamaki uria turi thiini waguo twaririria uthamaki wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uyu uranyururio ni agikuyu aitu uyu uranyururio ni andu muri a ruriri rumwe uyu urakarario tumwariririe na tuge niwe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromwika maundu mega tareke guthomerera ini ya 25 thiini wa Mathayo 25:25 uthikiririe uigue mandiko maroiga atiriri ngigitigira ngithie ngihitha taranda yaku thi Bwana asifiwe sana tiga gwitigira thie wonjorithie taranda ya Jesu Kristo iria akuhete ati ngigitigira ngithie ngihitha taranda yaku thi ngigitigira ngithie ngihitha taranda yaku thi atiriri ino nio iria yaku ndagucokeria ndugetikire gucokia kiheo gia kuhoyanira ndugetikire gucokia kiheo gia kuruta andu kiugo kia Ngai ndugetikire gucokia kiheo na ndugetigire gia kuruta andu uhoro wa Ngai tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie hinya wa Ngai witu ni ukuhiriirie utorania wa Ngai witu ni ukuhiriirie mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na twehererie roho wa guoya tutige gwitigira kuonjorithia kiria Ngai ekirete thiini witu na tondu ihinda ni ikinyu wona wonjorithia giki kinyinyi wina kio niho tuguka thiini wa kugurithia 19 kamuraini kainyanya tathikiriria uigue
nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia taama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru. Amu taama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa aamũre, iria cia andũ arĩa aamũre. Agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia taama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru. Amu taama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa aamũre. Tondũ nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai na nĩwe anengerete taranda ĩno, nĩwe atũmĩte ũigue kiugo gĩake. Ngai ũyũ nĩwe ũtũmĩte ũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, tiga kũhitha kĩrĩa ũiguĩte kĩa Ngai, tondũ nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai, na nĩwe wamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ umagarie ngumo ya Jesu Kristo. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 raini ya 8, hĩndĩ ĩngĩ twathomire ũhoro wa raini ya 11, no twathomire ũhoro wa nguo, ndanyita harĩa twathomire, na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩthomaga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwatha. Nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia taama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru. Nĩgetha wĩtĩkĩrio rĩ, onjorithia taranda. Nĩgetha ũhumbwo nguo ĩngĩ rĩ, onjorithia taranda. Nĩgetha wĩhokerwo ũndũ ũngĩ rĩ, onjorithia taranda. Mwathani arogocwo. Na tondũ we nĩwe wamũrĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, onjorithia taranda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai ũyũ agũteithie mũno, na Ngai ũyũ akũhotanĩre mũno, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ aya athingu, ta wĩcirie ũhoro wa ũthingu, ta wĩcirie ũhoro wa kwamũrwo. Kwamũrwo nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ wamũragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, wamũragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ anyu, wamũragwo gatagatĩ-inĩ ka rika rĩaku, wamũragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ũkamũrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũciaranĩirwo nao na andũ arĩa mwĩtanĩtio nao. Menya nĩwe mwamũre. Nyũmba-inĩ ya thoguo nĩwe mwamũre, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũrĩ thĩinĩ wao nĩwe mwamũre, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa twaranaga nao nĩwe mwamũre. Na tondũ nĩ wamũrĩtwo, ĩtĩkĩra ũhumbwo nguo ĩno, wĩtĩkĩrĩte kuonjorithia taranda, wĩtĩkĩrĩte kuonjorithia ũthamaki wa Ngai na kũwarĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kumĩrania ngoro na Ngai, ĩtĩkĩra kũhũthĩka, wonjorithie taranda ya iheo iria ũhetwo nĩ Ngai, wonjorithie taranda ya ũtungata ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na ndũkae kũira, tondũ andũ mahetwo maũndũ matiganĩte. Iheo cia roho nĩ nyingĩ, na we nĩwe ũĩ kĩheo kĩrĩa wamũkĩrĩte kĩa Roho Mũtheru. We nĩwe ũĩ kĩheo kĩrĩa wamũkĩrĩte kĩa ũrutani wa Roho Mũtheru. We nĩwe ũĩ. We nĩwe ũĩ taranda ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na nĩ ũiguithĩkaga thĩinĩ waku, na niĩ nĩhetwo taranda fulani, no hote gwĩka ũndũ fulani wĩra-inĩ wa Ngai. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Tabitha thĩinĩ wa Atũmwo 9 kamara-inĩ ka 46, kana rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo Dorokasi, ahetwo kĩheo tu kĩhũthũ mũno, o gĩa gũtumĩra ciana cia ngoriai mabulana, kũhe athuri akũrũ tũbuti hĩndĩ ya heho, gũtumĩra athuri a ngoriai tũbuti. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ nyonaga kĩbeti-inĩ kĩa Penina kana Dorokasi rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo, gĩtiagaga mĩkuha ĩrĩa ya closet, nĩ harĩ mĩkuha ĩrĩa yarĩ mĩraihu na ingĩ ciĩtagwo closet, icio cia gũtuma, na mauthi ma gũtumĩra andũ a ngoriai, ciana cia ngoriai mabulana hĩndĩ ya heho. Tarĩu hĩndĩ ya Gathano angĩratumĩte nyingĩ mũno, icio nĩcio ciatũmire akariũka, nĩcio ciatũmire akariũkio. Nĩ kĩheo gĩa gũtumĩra andũ mabulana, nĩ ũtugi wa Ngai. Na andũ mathire makĩrĩraga kũrĩ Petro, makĩmuonagia mabulana marĩa Dorokasi amatumagĩra hĩndĩ ya heho.
akue tutumagirwo mafuranano. Bwana asifiwe sana. Kio kia Ngai kiugaga kimwambatia nyumba iguru. Na nigutuma no gwatumanitwo thiini wa itura ria Joba. Ngai witũ arotũteithia muno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha muno. Ndukanyarare kiheo kiu uhetwo na gĩkĩ nyinyi. Ndukanyarare kiheo kiu uhetwo na gĩkĩ nyinyi. Ngai arandeithagia uhoro wa iheo. Na ngona andu ni mairaga kiheo kiao. O mundu nĩ iraga kiheo gĩake. Na kiheo uhetwo ni Ngai nikio gikuonagira maundu na nikio gikuhingũragĩra njĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũririkana. Nĩ kũrĩ mahetwo kiheo kĩa ũrutani nĩ marutane. Kũrĩ mahetwo kiheo gĩa kũhoyanĩra nĩ mahoyanĩre. Kũrĩ mahetwo kiheo gĩa kũhunjia nĩ mahunjie. Nakĩo kiheo gĩkĩ ũhetwo tiga gũgĩthika tĩri-inĩ. Tiga gũkĩhitha ndaka-inĩ. Tiga gũkĩhitha ndoro-inĩ. Tondũ nĩkĩo gĩgũtũma ũhumbwo nguo ĩno. Na taranda ĩheagwo andũ arĩa mũthamaki enda kũhe. Kwarĩ na andũ aingĩ, no mwathi ũyũ wa andũ aya ene taranda agĩthura. Akiuga ngũhe andũ aya atatũ. Tondũ ndĩna taranda itiganĩte. Ũyũ nĩngũmũhe taranda 5. Ũyũ nĩngũmũhe taranda 2. Ũyũ nĩngũmũhe taranda 1. Tũtiheagwo iheo ciganaine. Ngai witũ arotũteithia muno. No iheo ici ciothe, maundu maya mothe na mĩkĩre ĩno yothe ya maundu, niho Paulo arĩirie andũ a kanitha wa Roma. Akĩmera nĩ maundu mothe manyitanagĩra. Marĩ mega marĩ moru makarehe kĩrathimo. Taranda ici ciothe cia ũtugi wa Ngai nĩ inyitanagĩra igaka kanitha wa Ngai na ikarehe kĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie muno. Rekei tũgĩe na kĩo kĩna ũmenyo wĩra-inĩ wa Ngai. Tũgĩe na kĩo kĩna ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Paulo akĩarĩria andũ a kanitha wa Roma. Ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno rĩ, na ngahoya Ngai mũno nĩ tondũ waguo rĩ, no atĩ mũhonoke. Tondũ mwĩna kĩo mũno na mĩkĩre ya maũndũ ma ũndini, no kĩo kĩu kĩanyu gĩtirĩ ũmenyo. Rekei tũgĩe na kĩo kĩna ũmenyo wonjorithia-inĩ wa taranda. Rekei tũgĩe na kĩo kĩna mĩnoga, mĩnoga-inĩ ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mĩnoga-inĩ ya kiugo kĩa Ngai, kĩo kĩna ũmenyo. Na nĩtũkũrora ũhoro ũcio tũtanarĩkia kũguũrĩrio na itinĩ, tũgĩthoma kamũra-inĩ ga 5 na ga 4. Kĩo nĩkĩbataranĩtie. Korwo ngombo ici citionjorithirie taranda, matingĩagĩire na ũtonga mũnene. Mathĩna mangĩ rekei tũtige kwĩreherera mo, ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ nĩtũhetwo taranda cia kuonjorithia. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa taranda, ndĩraria ũhoro wa iheo cia wĩra wa Ngai. Ndĩraria ũhoro wa iheo cia wĩra wa Mwathani, iria cia kũrutire rũkũngũ-inĩ, ta ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngai akĩaria akiuga nĩwe warutire mũndũ gwĩtwo Daudi kiugũ-inĩ kĩa ng'ondu. Ũguo nĩwe wamũrutire gĩcoro-inĩ kĩa ng'ondu. Ngai nĩwe wakũrutire rũkũngũ-inĩ, na nĩwe wakũrutire gĩcoro-inĩ kĩu kĩa ng'ondu. Nĩwe wakũrutire ũrĩmi-inĩ wa mabuti, agĩkwĩhokera kumagara gũthiĩ mabũrũri ma nanja. Ti hinya waku, ona ti ndege ciathondekagĩrwo kwanyu atĩ nĩkĩo waheirwo lift ũgĩkinya. Aca, kwanyu na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watuĩka engineer wa ndege kana pilot. Nĩ tha cia Ngai, nĩ hinya wa Ngai.
hau uri ni hinya wa Ngai, ni utorania wa Ngai. Wabici iraruta wira uri bururi-ini wa nanja wi mu Kenya, menya wi hau ni tondu wa Ngai. Riu wambiriria gukinya makinya mangi ma witikio, no gicokagiria Ngai ngatho, ukiraga Ngai nie wandutire urimi-ini wa mabuti, nie wandutire utui-ini wa macani, nie ukinjeherania no utui wa kahua, guthie mathetera-ini gutua kahua gathimagwo na marebe. Ukiriaga keki cietagwo Walmas cake, ni twathiaga kahua turie keki icio, na rimwe ndaregire kuinukia kindu, no ni ndakiinukire ndi muhunu. Bwana asifiwe sana. No ndu ucio naguo no undu tuthiite kahua tugatua ngiria mbeca ciothe dorio ni baba witũ ngĩmwĩra lakini nimeshiba. Tumekula Walmas cake huko, tumekula madasi ya kahawa na tukiinuka turi ahunu. Muthenya ũngĩ tukirwo tutigũthie ngĩhitha, kahua kau kari cama muno karori. Bwana asifiwe sana. Menya ni Ngai wakurutire gicoro-ini kiu, ni Ngai wakurutire kioho-ini kiu. Na nindiciragia uhoro wa itura ria Njathaine muno, gitumi kia Ngai andu aria Njathaine na tutware Njathaine. Estitio i hau ya makiuno twathiaga kahua na tukerwo ati guku ri guku gwitagwo Ngomongo ni kuru, na guku kahua kaiyagwo, na nima kuu no twathiaga kahua kuu, nake Ngai no mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai wakurutire gicoro-ini kiu, onjorithia taranda iria yatumire ume rukungu-ini, tiga riu kumithika tiri-ini. Waria wahuna wariganirwo taranda iyo yakurutire rukungu-ini ni ya Jesu witu. Waria wahuna wariganirwo taranda iyo iratuma utwarithie ngari ni ya Jesu witu, wambiriria kumithika mirutithie wira muru na muru wa ithe witu, nigetha humbwo nguo eno ingi. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muiguatha. Menya ni Ngai wakurutire kwanyu mucii, ni Ngai watumire uikare itura riu uri, ona kwanyu ri utakibangeirwo handu ngiaka kanyumba ka mahiga. Riu kau kanyumba niko gegutuma witie, gakari kau niko gegutuma witie, kaploti kau niko gegutuma witie, ukona ta gutari Ngai. Ndirenda gukuririkania kwi Ngai ucio wakurutire rukungu-ini, ucio wakurutire gicoro-ini kia mburi. Ungiona akiririkania Daudi uguo ri, ona Daudi he andu agakinyite akaiganira, akimwira ririkana mũrũ wa ithe witũ, ni ndakurutire kiugũ-ini kia ng'ondu, we wakomaga kwanja na ng'ondu ngigutithukania, ugitiga gucoka gukoma gicegu, ukiuma gukomaga gicegu ngikuingiria State House, ngikuingiria nyumba ya uthamaki Daudi. Uguo ndukae kuriganirwo. Ni kiheo gia kurutire urithio-ini wa ng'ondu, ni kiheo gia kurutire wenji-ini wa marima ma cioro na ma mai, ni kiheo gia tumire utigae gutwira andu kahua no utigae kurithia ng'ombe cia andu. Bwana asifiwe sana. Ni kiheo gia kurutire gigutwara kuu uri ni tha cia Ngai. Taranda iyo ya kurutire kuu, tiga kumithika tiri-ini, tondu ni kiheo waheirwo ni Mwathi ona uterigireire. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu aroturirikana. Ndona network terabia kurehe kumenya ndigutuma kio nayo, no tuiguite mugambo wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. No wendi witu nitukirikiririe wega. Ngai aromuririkana ari na ari ithe witu. Menya ni kiheo kia Ngai gia kurutire kwanyu, tiga gwithika tiri-ini. Menya ni taranda ya Jesu witu wanengerirwo, wonjorithie. Menya nani ni taranda ya Ngai witu yatumire ndigae kwenjera andu mai marima itura riri cioro.
na ndakwĩra ndacinjaga na ngacinyorotha. No he mũndũ wendete kũndunya mbeca cia irima rĩa kĩoro. No nĩ acokire agĩkĩrĩha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũtoranĩria. Nĩ umĩte kũraihu. Hau ũkinyĩte nĩ kĩheo gĩa ithe witũ. Kĩonjorithie. Arĩria ngoro cia athuri, arĩria ngoro cia atumia, arĩria ngoro cia anake, cia airĩtu na ciana nyinyi. Tondũ nĩ harĩ na nguo ĩrĩa ndĩrenda ũhumbu. Nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ndĩrenda Ngai witũ agwĩkĩre. Ariũ na ithe witũ. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru. Amutama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa aamũre. Atĩ tama ũcio wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu cia andũ arĩa aamũre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, channel-inĩ yakwa ya YouTube. Ngai witũ aromũririkana na aromũtoranĩria, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Haya, nĩtwathomete ũhoro wa nguo ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 na kũguũrĩrio 16 verse 16, na tũgĩthoma na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Kiugo gĩkĩ ndiamenyire nĩkĩ gĩatũmire gĩchallenge andũ aingĩ, na andũ aingĩ maigue manyiha mũno, tondũ nĩndoigire atĩrĩrĩ, athani arĩa marĩ thĩ rĩ, nĩ kũrĩ mwathani wao mũnene kũmakĩra, na nĩwe Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki. Athamaki arĩa marĩ thĩ rĩ, arĩa tuonaga marĩ hinya na marĩ igweta rĩ, nĩ kũrĩ mũthamaki ũngĩ wa athamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nguo ĩno Jesu Kristo ehumbĩte rĩ, na rĩtwa rĩrĩa andĩkĩtwo kĩero-inĩ gĩake mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani rĩ, andĩkĩtwo tondũ nĩ mũthamaki. Na ngĩkwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 19 nĩ ratũhoreria ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na he mũndũ anyandĩkĩire message akĩnjĩra atĩrĩ, no nĩnjĩtwo message nĩcigĩrĩte nyingĩ ndingĩmĩona, na ndinagĩkorwo ngĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha ndĩcibuatithanie, no anjokeirie rĩngĩ. Akĩnjĩrwo nake nĩaiguire meciria-inĩ ahũmũka ndagweta mũgambo ũcio, akĩigua tarĩ mũrigo egũkuĩte aiga thĩ, tondũ nĩona rĩrĩ, kũrĩhĩrio gwa thakame ya andũ arĩa amũre rĩ kwĩ hakuhĩ, kũiguĩrĩrwo tha kwa andũ arĩa Ngai witũ endete rĩ kwĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũthamaki ũyũ wa athamaki ndegũgũtiga wakorwo ũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake. Ngai ũyũ mwene thayũ ndegũkũima thayũ wakorwo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio wĩna thayũ ũrĩa we arekereirie. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Mũthamaki ũyũ wa athamaki ndekwaga gũthamakĩra ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku werirĩria agũthamakĩre. Ũguo nĩ kũmwĩta ũkũmwĩta. Na ringaringa mũrango ũmũhingũrĩre tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wĩrirĩirie ũthamaki wa Jesu witũ, angĩkorwo nĩ wĩrirĩirie ũthamaki wa mũthamaki wa athamaki, ĩtĩkĩra gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Etikira guikara uhoro-ini. Witikire guikara gicunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩna gĩtarĩrio. Nigetha tũtaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ meciria-inĩ, ngoro-inĩ, muonere-inĩ wa maũndũ ona mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ. Na Ngai ũyũ akorwo arĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũcenjerio nguo nĩwe ũgũtua matua. Ũhoro wa gũcenjerio nguo niĩ nĩ niĩ ngũtua matua. Nigetha humbwo gatani mũthemba mwega. Gatani ĩna riri wa Ngai. Gatani ĩrahumbwo andũ arĩa amũre. Andũ arĩa monjorithĩtie taranda wĩra-inĩ wa Jesu Kristo, wĩra-inĩ wa Ngai, wĩra-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru. Ũgetĩkĩrĩka ũgacenjerio gatani mũthemba ũrĩa mwega nigetha ũkũrĩkane. Wakũra gũgakũrĩkana gũkamenyekana na ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrogĩa igũrũ rĩaku. Na Ngai ũrotũrũĩrĩra na ũtũhotanĩre. Mbara ciothe na thugundo ciothe cia Saitani ũtũtigithũkanie nacio. Mibango yothe Saitani arabanga na andũ ake, metha cikarĩirwo igĩcirĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩtũciharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Aya nĩmegũtoria na nĩmekuonjorithia taranda ciao. Irio manengerete nĩmekuonjorithia. Irio mahete nĩmekuonjorithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio. Kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio. Nigetha Ngai ũyũ onekane igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩtũgũthiĩ na mbere na kũgũrĩria 19. Tũtiagĩkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 5. Tũkĩamba gũthoma reference ĩno ya 16, tũgĩthoma reference ĩno ya 11, mũthĩ nĩtwathoma 8, noguo kiugo kĩu kĩbangĩkĩte. Na noguo kĩbangĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩngwendaga tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 kamũra-inĩ ka 7 okorwo ndirahĩtia. Reke ndore. Ya, tũthome kamũra-inĩ ga 6 na ka 7 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18. Tũthome kamũra-inĩ ga 6, no mũno reke tũthome ka 7. Nĩ ga 6 na ka 7 ndikũhĩtĩtie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: mũhei o ũrĩa we araheanaga, na mũmũthukĩre maita merĩ ma ũrĩa ciĩko ciake cigana. Bwana asifiwe sana. Akorwo ciĩko ciaku nĩ maita 5, thukĩrwo maita 5. Akorwo kĩheo gĩaku kĩ rebo ya maita 10, ũheo maita 10. Mwathani arogocwo. Mũhei o ũrĩa we araheanaga, na mũmũthukĩre maita merĩ ma ũrĩa ciĩko ciake cigana. Gĩkombe kĩrĩa araringanagĩrĩria ndibei-rĩ, mũmũringĩrĩrie maita merĩ makĩo. Tathikĩrĩria laini ya 7. O ta ũrĩa aratũire egocete na agacanũka-rĩ, mũhei kũnyarirĩka ona kĩeha cigana oro ũguo. Tondũ atũire eĩraga na ngoro atĩrĩ, njikaire haha ndĩ mũthamaki, ndirĩ wa ndigwa. Niĩ ndirĩ hingo ngarĩo nĩ kĩeha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhonokia, na Ngai arotũthura na atwamũre tũtuĩke andũ amũre kũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũndũ ũrĩa ũraheana nĩ ũgũthukĩrwo ũguo. Mbegũ iria ũrahanda nĩ ũgũthukĩrwo ũcio. Ũheani ũrĩa ũraheana ũgũthukĩrwo ũguo.
we gutha githuri ukwiguthirwo githuri uiga nduri wandigwa we nduri mukigu uthio konjorithirie mundu mbeca toro ni ngathukomera itonga cie toro nikiona ringi matekurathimwo tukire guthukomera itonga ici cie toro ithuĩ nĩ ithuĩ tukire njaguti cia ni thina waku ndungiuma lebo-inĩ iyo ugutura lebo-inĩ iyo Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha ona mwarĩrie waku na mwĩkĩre waku wa maũndũ reke ũkorwo ũkĩgocithia Ngai mũiguĩre waku na mũtaũkĩre waku wa maũndũ reke ũkorwo ũkĩambararithia rĩtwa rĩo rĩ hinya na rĩtwa rĩo rĩ ũhoti Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ uririkana mũno o ũrĩa ũraheanaga noguo kũheo nguo ĩrĩa wĩrirĩirie nĩyo ũkũhumbwo nguo ĩrĩa wĩrirĩirie nĩyo ũkũhumbwo ũtugi ũrĩa ũtuganĩte naguo nĩguo gũtugwo naguo wonjorithia taranda yaku wega ĩrĩ o ũtugi nĩ ũkuona ũtugi ĩrĩ o ũtana nĩ ũkuona ũtana na ũhoro wa kũhumbwo nguo ĩno ya andũ arĩa amũre nĩ ũkũhumbwo Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana teke tũthome o kũguũrĩrio 18 thĩinĩ wa kamũraini ka 11 tũrũge hau tũrũgame kamũraini ga 11 na tũrĩ ũrutani-inĩ ũngĩ na no tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel no tũtikũingĩra thaa ici no tũkũingĩra ihinda rĩa kinya ta ingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 mũraini wa 11 ahũri a biacara a thĩ yothe onao no kũmũrĩrĩra makĩmũgirĩkagĩra nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wĩcoka kũgũra thũgũrĩ wao tareke ngwĩre ihinda rĩa biacara ciothe nĩ igũkinya mũthia ihinda rĩa mawĩra mothe marĩa tũtĩte nĩ megũkinya mũthia ihinda rĩa thũgũrĩ ũrĩa wothe tũthũgũranaga nĩ ũgũkinya mũthia no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũra kĩrũgamĩte kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũra kĩrũgamĩte ũhũri wa biacara wothe nĩ ũgũkinya mũthia onjorithio the ũhoro wao nĩ ũgũkinya mũthia onjorithio the indo iria monjorithagia nĩ igũkinya mũthia no iheo cia Roho Mũtheru itikinya mũthia uruti wa wĩra wa Ngai ndwĩkinya mũthia maũndũ marĩa tuonaga na maitho na tukona tarimo mena ũhoti na tarimo mena hinya nĩ megũkinya mũthia no kiugo kĩa Ngai kĩheo kĩu hetwo kĩa Ngai kĩrutithie wĩra rĩkĩo kĩu nĩkĩo gĩgũkwarĩrĩria hĩndĩ ya ruo yakinya hĩndĩ ya thĩna yakinya hĩndĩ ya maithori yatuĩka ya gũkinya Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana mũno tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 na tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ nĩ ngwenda o mũndũ amenye nĩ etĩkĩrĩtio na nĩ ahĩtũkĩte kĩgeranio gĩa kũhumbwo nguo ĩno ya gatani mũthemba ũrĩa mwega no retĩkĩrio nĩkĩ tondũ wĩ mwamũre naguo wamũri ũyũ wa gũkinyĩrĩra atĩa tondũ nĩ ũhetwo taranda ũkonjorithio ũrĩa itariĩ ũgakĩhokerwo muoyo ũmwe ũkehokerwo mĩoyo ĩrĩ ũkehokerwo mĩoyo 10 Ngai ũyũ arogũtũria na Ngai ũyũ arogũtungata Ngai ũyũ arokwĩhokera maũndũ mangĩ manene arokwĩhokera mĩoyo ĩngĩ mĩingĩ ũmĩtungate ũmĩerekeirie Jerusalemu we nĩwe wĩhoketwo na nĩwe wĩroreirwo wonjorithie taranda yaku ya ũrutani wonjorithie taranda yaku ya mahoya wonjorithie taranda yaku ya kũhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai
na ti hore andu biashara ni warie mugambo wa Ngai uri otari ni warie kiugo kia Ngai uri agitari na uri kihana na ndukendie kiugo giki ndukagarure kiugo giki ndukongerere ndukae kuongererwo matuhuhu ndukarutarute ndukae kurutarutwo muteini wa muoyo. Ngai uyu aroguteithia na Ngai uyu arokuririkana. Ngatia na ngagoca Ngai ni tondu wa ihinda riri atuhete ariu na ari aithe witu tumaniririe na twikirane hinya. Rekei tumire tuonjorithie taranda cia wira wa Ngai tondu nguo ino irahumbwo andu aria amure aria marutite wira wa kugocithia ithe witu wa kuingiria mioyo uthamaki-ini wa Ngai uria we. Ndukamakio ni uria thi irorite, ndukamakio ni uria thi iroiga, ndukamakio ni uria arata aku matarie, makio ni ngwataniro yaku na Ngai. Andu arika riaku matigagutahe nigetha muthie maruga-ini maria mainagirwo nyimbo iria itagiriire, muthie magongona-ini maria mataragocithia Jesu witu, matigagutahe. Ndugatahwo ni maundu ma unduire, ndugatahwo ni maundu ma thi. Ikara kiugo-ini kia Ngai, ikara umenyo-ini wa Ngai witu, ikara utauku-ini wa Ngai witu, tondu Jesu Kristo akiuga ngano na thawani ireko ikuranire. Atena muhandi wa mbegu ni okire akihanda mbeu na akioria muru agioka akihanda itindire, no Jesu akiuga ni ireko ikuranire. Ngano yagethwo ikio ikumbi na itindie riohwo iteya ria gucinwo. Uguo ari na rithe witu tiga kumaka, ni gukuranira na thawani, ni gukuranira na itindire, tiga kumaka. Menya we niwe wamuritwo wi ngano, we niwe uthuritwo wi wa kuonjorithia taranga, wi wa kuonjorithia taranda. Ngai witu arokuririkana na Ngai witu arokuhotanira. Tungiaga gukiria hau tutingiuga tutithomete, na rucio ni tukaingira no ndungi o thiini wa kugwiririo 19 ndikwenda kwamba kugweta tondu gwetagwo kagea mbara nyingi, reke tukaingira naguo o uria Ngai witu atuteithitie. Na ndimwire ndigenetio ni inyui ni tondu woguo mukoretwo munyitiriire wira uyu wa Mwathani, ndikuo kana itarikuo. Ni ndimwathaga, ni Ngai umwathaga. Ona gukorwo mwiho ni Ngai umwathaga, gukorwo mugithikiriria ona marudio ni Ngai umwathaga. No twarikanira atiriri ni wiririirie uhoro wa nguo ino ya uthingu inu ikuhumbwo andu aria amure kionjorithie taranda iyo winayo nyinyi. Na ndakwira atiriri wakorwo ni utondoiraga ndugutondoira ringi, wakorwo ni ustamaga ndugustama ringi, tondu rurimi rwaku Ngai witu ni arwamura ruthie rukahunjie ngoga yake, ruthie rukahunjie kiugo giake, wonjorithie taranda yake heo kiu winakio, kiu kirairwo, kiu kironeka ta gitari kiene, Ngai ni agutuma kigie kiene. Na ndakuririkania ringi ngwire ati ni Ngai wakurutire rukongo-ini, ni Ngai wakurutire gicego-ini kia mburi, ni Ngai wakurutire urimia-ini wa mabuti, ni Ngai wakurutire utui-ini wa macani na utui-ini wa kahua. Ngai niwe wakuhingurire njira hau uri ukinya hau ukinyite, ti mundu wina mwiri na thakame. Ni Ngai wakuhingurire, nakio kiheo kiu hetwo ni Ngai ye ukonira thoma kiugo giake no gakigwa no gagitaukwo muri na moro ithe itu ndukareke githikwo tiri-ini. Angi mahingũrĩirwo njĩra nĩ iheo ciao cia ũini, angĩ makĩhingũrĩrwo njĩra nĩ tondũ wa ũhunjia na ũtungatĩri wao, no marĩa manyua na mahũna makĩriganĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli. Ngai arogũteithia ndũkanae kũriganĩrwo nĩ wega wake. Rekei tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ mũrĩithi ũrĩ thayũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kamwanya gaka ũtũhete na ihinda rĩrĩ ũtũhete. Ndeithia nyonjorithie taranda yakwa, ndikamĩthike tĩri-inĩ, na ndikae kwaria ciugo ciotũrĩka ta iria irario nĩ thĩ.
thino umihete ugi muingi ukahe andu a thino ugi muingi na makoimira makaria makahuna na makagia na nguo cia magarurira meri makahitha taranda ciao tiri-ini makario turika ona makambiriria gukuruma we mwathi witu ndaguteana ndagukumia Jesu kigongona githeru tondu ithuĩ tutikũra na tutikuma wega-inĩ waku tuhotithie muno guikara kiugo-inĩ giaku turuwirire muno no tuhithuririe maundu maria mothe mahithitwo ni Saitani na andu ake mifango yothe irabangwo miuru tubangurire thiini wa ritwa ria Jesu twetie security njega iria yumanaga na kuriwe Ngai kigongona kia mo tutoranirie no turuwirire ni tondu ni uri hinya no hoti ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi na ndamahitha guoko-inĩ gwaku ndametiria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nigetha mahote kuonjorithia taranda irio mahete ni tondu wa nguo ĩno ya kerĩ ũrorete gũtũhumba ritwa rĩaku rĩrotugira ni ugutuhumba ni tondu ni twamurite na ithuĩ ni tũgũkũrĩkana kĩrĩndĩ-inĩ gĩa thĩ ni tũgũkũrĩkana kũrĩ family-inĩ citũ ni tũgũkũrĩkana nginya na makambuni-inĩ kũrĩa tũrutaga wĩra na ni tũkwanĩrĩra muno na tuge Jesu ni mwathani tutegwĩtigĩra ũndũ na tutekũmakio nĩ ũndũ tutigwĩtigĩra kwanĩrĩra ũthamaki waku tutigwĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Jesu ni ũroka kũgĩra kanitha tutigwĩtigĩra na ithuĩ tũrĩ mwena waku kũna ni tugutura tugutĩithĩtie na tukugocithĩtie thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Jehova rĩithia andũ aya ũrathime wĩra wa moko mao monekanĩre mũthenya na ũtukũ aria mehokekaga tu na icunjĩ cia 10 marathime aria mehokekaga na mĩhothi ya kawaida marathime aria mahingagia pledge ciao marathime Jesu me guoko-inĩ gwaku umatungate maũndũ-inĩ mothe na tondu wi Ngai twanana hamwe na ithuĩ twaigua ũtungata ũyũ moko-inĩ maku hũthĩria wĩra ũyũ nĩ tondu nĩ ũrĩ hoti hũthĩria wĩra ũyũ nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa ritwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo ndatua matua mega na marumu ma gũkumbũra gũkũ thĩ nigetha nawe ũkanyumbũra igũrũ ndenengerana moko-inĩ maku ndĩ mũthuri ndĩ mũtumia ndĩ mwanake ndĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi ndoiga nĩ ndahonoka na nĩ ndatigana na mehia na mawaganu makwa marĩa matũraga manyumĩte thutha na marĩa ndũraga njĩkaga ndatua matua ma gũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhonokia athuri aya nĩ kũhonokia atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndahitha ya mahonoka guoko-inĩ gwaku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere na ni ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa aya wakũra waganu-inĩ ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa aya wahonokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na ndamanengerana harĩ we nigetha ũmatungate arĩ we Jesu mũrĩithi mwega marĩithie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ amũrathime muno muno ariũ na aarĩ a Ithe witũ na mwĩke maũndũ mega tuonane mathaa ma rũcinĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotithia thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ nigetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia na nĩ ngũhoya tũkahoyanagĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ to tũratigana ũgakorwo mwĩrĩ nĩguo cioka takwo nĩ homa ũgeka atĩa ũkarũgamia maũndũ maingĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kuorota na kuoha wĩra wa Ngai matigecirie nĩo mahotanĩte gũtirĩ ihoya rĩao rĩiguĩtwo ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie bye bye God bless you andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu yo
kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara darua dahota gae otaji yosito na imenye irai andũ othe ndiwa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthiri na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Kwambo ato
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwe na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles, na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo, ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyogia na ngoro yakwa no gakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya, atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
Mwana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetigĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtirĩ kĩotheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩ
mũgwanja na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Jehova mwĩrire rekia rũthanju tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na
rĩu ningĩ nĩ onu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Theophilus TV.